ni horo atunyitire kana ranyitire ni as a person na jirane ne muno damenya ne irigo kale ituda turale yaga muno juwe ituda turale yaga leru ale kaga watokalya legato protect ele kiruru gitu toikaga haurugu akiruru kiu kugohoro cio ni utunyitite na jirane ne muno no twakiuga na ke ngai ekaga uria ekwenda na agethaga indo iria handite twakiga ngai amuhurukie na kugihoteka ngai atuhe mundu ugito cio gwitulwirira tondu aturite ari ifuri ria Kenyans agatura ari bura itu agatwara mugambo witu atukuite na mugongo wake na ngoi yake koguo ni tumwendete na ngai witu amuhurukie wega na akamuhe muo mahinda macio magikinya makuheanwo muoyo niguo na hari kiama giki kia ODM ri ti kiama kiretikirite muno guku gitaro-ini kia gatagati decision yaku ya gukorwo ugiuka gumatha kura na kiama giki yaumire ha niki giacungiririe we gukorwo uri mundu wa mumwe tari gicigo-ini mbunge kia Nyeri town gukorwo ugiuka na kiama giake Oromani ati unagiuka kwambia kuwa na kiama kia ODM gutuka member of parliament wa Nyeri constituency dari stage na matatu na giariria andu muno na gimera ufata wa gukorwo tutari andu ati mara no giaturumirire kiama kiria kiretanio na Central Kenya ni tondu ithue ona andu Central Kenya tuli bururi wa Kenya wothe guti andu tutari alafu uteti ule walithiro wa kiama kia ODM wari uteti munene muno na wafata muno wa kuruira mwanaici uria withi muno ndwari uteti wa kwirwirira na gitwa ni ngurwa member parliament na kiama giki nigetha ndehe andu othe hamwe na ndekire campaign gutari mundu ono ngejikiria mahiga na ngirikia ndakomitira na andu ta former member parliament wa Nyeri Murugi PG Mureithi people like Kafaya all those people ngia Duncan Maina Mathenge the now member parliament wa Nyeri deka campaign nao na no dashidanaga nao na ngai no aheaga kura cia gwethera Raila na taringi no utwire hi taringi wahota kwimathira kura cigana maita macio meri ugwetete ukorwo warugamire na kiama kia ODM thiini wa Nyeri town ni tuge korwo andu aria mathuga presidential uthura Raila as president maikia kura ciothe kuri ni ri especially 2007 sorry ni DJ na kura nyingi ukira Murugi Raila had about 20 and about 18,000 muria hibiniaga na 22 or 21 Raila nisha kwa 10 na kindu kuko ndigi ari mbere muno kuko ndahetwo iria ciari ciuke mwana akwa ri ndigi utete Murugi 2007 kuko no thite ni ndani mathite okura ciakwa iria andu maheaga na ngahota gukonekana no ndiraruta wira wagirire na ndina wafuazi na ha tugwetire ati kiama kia ODM gitiretikirite gitaro-ini kia gatagati ri push ya gukorwo ugiuka na kiama kiu hihi irari ideals iria arakoragwo arugamirire kana niki kiragutindika kiradindikaga ri ni mawoni ma Raila na ithue ta atongoria uria turona bururi ubati gukorwo ugithie ni tondu bururi maithe mora ikara mwena omwe ri no guthia gugithukaga na no gurehaga muku maithe matukunyitithania andu ayo othe ri njaru iria ciothe cire Nyeri ino ni cinjwe nginya na ritwa moye nginya gwakwa mucii baru ya cire ukuri cio nginya ritwa riakwa moye nginya gwakwa mucii kugu ndahanaga umwe wao no makahana umwe witu kugurire uhoro wa gukongirwo mwana kiama kia ODM ri ni kwenda kurehe bururi hamwe na aidu cia Raila ri ni ciari bado iguru muno to ni atune kwa tungigerera na ni ati atungika na Raila ni akorwo kana ni atutiga legacy yake inyue ta atongoria aria muratuire mumumite thutha ni ndona nginya ni murari na wabici yake kiama kia ODM guku town-ini ya Nyeri ni legacy hana atia Raila ni atiga legacy njega muno ya urumwe na kwa kwenda ati mundu ucio tiwe mwene arerwirira na tigetha gateithika we thutha-ini ararwirira andu aria a bururi ucio wake and I pray that to God that no hoke mundu ungi uhana ta mundu ucio utakwenda utakuona uria maundu make magaikara thutha one uria maundu ma bururi witu magaikara thutha-ini nitugutwa tumuririkanite and especially myself tondu the cabinet minister here Musalia Mudavadi ni akwetwa rigituge kinene muno especially ginya kuri nie na muthurucia na ndeithia ndari ginya maheni maita mwatwa code ali mundu mwega muno hari nie somebody like Bishop Wanjiru ndio twalini wa Pentagon
there are people aria marugamite ari Wanjiru arugamite na ODM family na no ati mujaru na agiaige kuo ni wega turumirira undu ucio Raila atuthomithitie wa umoja wa bururi na wendani wa bururi na tukirikia hihi ungiona kamweke kangi no urugame na kiama giki kia ODM ndi murumiriri wa kiama kia ODM kuma ya 2002 maida matwa majira na KANU. Then from NDP to KLDP to now, being loyal to Raila, especially to KLDP to carry ODM na ginyomothe the ODM. Gikuyu kiugaga igana guoya iria yakua ni kuria nduru thaici marona umuhimu uria wani na Raila kugo no njugia atiriri ni no ndugame o ringi kurikia message yakwa kuri andu a Nyeri and especially Mount Kenya Legion ODM ndigakue ona matuite tumenya atiriri tunya mbere na kwaramia kiama giki atia na gwikira hinya nigetha ginya roho wa Raila kuri wakorokomete ri yugakiona ati kweli no turathie na mbere. Thank you muno Kibue wa Ng'ang'a na mwirori wa Inooro TV ni umwe waria manageria kurwira giturwa kia mubunge wa Nyeri Town na kiama kia ODM na kiria kiratongoragio ni mutigaire Raila Odinga tugithie na mbere na kumuririkana thutha wa gukihuruka gwake muthenya wa ira na kuma uko itura-ini ria Morogoro giki ni gicigo-ini bunge kia Nyeri Town njitagwo Kamau wa Mwangi.